Kurerekana batoni ino ya mito 12 iraingirire githii-ini giki gia Gachirago iroha arangeri aria marari wira itanacoka kubuja thito. Mwe wa arangeri acio Jackson Gaitho augite manahithukiirwo hinahi na matirari na wagwika kuona mito ino ni iramatunyire thimu ciao toshi na firingi. Tugicoka guka kuhura raundi guku andu makuingirite na makehitha guku twarugirwo ni andu turi uguo turi atatu na matukaza muno na matuhara matuhura twareho haha mambirie guthiuruka turangiritwo haha tugikiragwo indo ikikanu ati mundu ndangihota kuga mbu. Dio wa Kiharo Edward Lelgo augite hari arangeri atano aria maragerirwo ni gukorwo wira no atatu tu marari kuo na akongerera ati mbere ya giko giki ni maramukirita riboti ati githii kia Wathenge kiria kirita kilomita 1 kuma Gachirago ni kirageragia kuiywo na magatuma maobitha borithi. Ni ahinyiriire arugamiriria ithei cia kahua magena mitaratara mirumu ya kuiga ugitiri na manyitanire na honge cia ugitiri niguo maheo urangeri muiganu. Ningependa vile vile niwaeleze management ya coffee factory na coffee factories ambazo tuko nazo sehemu ya Murang'a East waweke watchmen wa kutosha katika factories zao, na vile vile kahawa wanapoitayarisha kulingana na ile kuna barua walikuwa wamepatiwa managers wote wa coffee factories. Kahawa inapokuwa tayari watujulishe in advance at least to provide security. Murugamiriri wa wodi ya Kamacharia Joseph Mashiri augite uyu ni uici wa keri kahinda-ini ga kiumia kimwe kuona githii kia Wanjengi sub county-ini ya Kahuro nikirega kuiywo kahua makonia 28. Thigari icio ti trained, mawacimeni icio ti trained, ti andu young ni andu aged, andu mare ithuĩ tuthiaga gwetha cheap labor ati mundu uria tukuri haraithi, but cheap is very expensive at the end of the day. Ni okireire utongoria wa thirikari ya kaunti ya Murang'a akiuga ndurekirira maundu maria manateithia muingi kuona watho wigie thathaiti uria ungiteithiriria kwagiria maundu ta kugitira kahua wagite kuruta wira ni kwaga mbeca. County Cooperative Societies Act erede na ne mbeca ciagite niguo korwe kirutithia society citu wira niguo tuhingiriria uci uria uraiwo niguo tuhingiriria maundu maingi uhoro wa insurance kahua ko insure kahua gaitu gakorwo gakinsure no riu ni undu wa mbeca assembly na mbeca biro icio cia kahua ipendete oro uguo cietereire mbeca cioneke niguo ihituke. Mwaka-ini muthiru kahua ka muigana wa ciringi milioni 900 ni kairwo kuma ithei-ini ngurani kaunti-ini ya Murang'a. Ribotera Inooro TV, Jessagwo Wangui wa Mwangi.